Mwirori mwende wa Kameme TV ni twacokereria ikereka ria keri na ria muthia tabarira ni mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Mrs Penina Mululu ni mwarimu wa ciana iria iri na mawathe kwa hinda iraya agakorwo agithomithia thukuru wa Thika School for the Blind aria matonaga no thutha wa kuritaya akambiriria Hosanna Special School kuria athomithagia na karera ciana iria na thina wa kimeciria. Tugicokereria wakorwo gitutariria uhoro wa uria wambiririe kuona iroto na niguo waciarire Hosanna School ni undu wa iroto iria wonaga wambiriria mundu no mbe yuria iroto ni ciathirire wambiriria cia guthomithia ciana ici ndi ciathirire tondu riu ciana icio ni ndareheirwo na ni wira wi hinya tondu ciana icio aciari ao aingi matiri hinya ni ukuona hinya wa kibeca kia kibeca na ciana ici ci mabataro maingi muno tondu nyingi ciao ni iria ikoragwo iregetwo mathukuru maya ma thirikari ni undu wa mawathe magakorwo ni makiru no ni ngiuga ni ngumoya one ndeithie ciana ici tondu ci mucii ni cithinaga muno na ringi muciari wa especially wa mutimia agia na mwana toyu aingi aria ndiraga nao ni matendaga guteo ni athuri ao iwa agatigwo na mwana uriku mucio na tiwe wiki thiini wa mucio ucio ena ciana ingi na ndambiriirie na ciana 4 na guthiite uguo ri atimia aria mandehere ciana magathi makera angi na kuu muci aria moyo mena ciana ta icio na ciana ici ona funny enough gutire mwana wa Thika ciana nyingi ciumite Murang'a ndari na kana ka Nyandarua ni karakuire last term twahinga cukuru uguo ngitwo ni muciari akinjira mwana ni arwara na akoma thibitari na ni akua no twahingite mwega muno wetagwo Pauline Wanjiku wa Chege no aciari yake ni makuite both of them hari mwana wetagwo Joy Muthoni nake ni wa kuma Molo koguo ciana nyingi ni cia Murang'a na gutiri mwana wa guku na aciari acio othe aingi ao matihotete ona nini wikaga te hii niguo gukugeria ku bridge thina uria uriho niguo ciana icio hote gucirora ninkeragia guthie kuri arata akwa ngamaririra kamera ni ndambiriirie cukuru wa ciana ciina mawathe riu ongoro ni muciari kamurira thimu kamwira kanyamu karia wona kanini ukandumira mono ongoro ni karigu makandehere ongoro ni twaru makandehere na ndutaga wira uyu ndina witikio ati ni nguhota na mwathani ndo ari nyonekanira muthenya umwe tondu ni ndeciririe no horo ucio wa gukombora nyumba tondu ndiri na andu ingi maiga na ndina iritu tondu namo aciana ici ndingicihota ndi wiki ndina atimia eri aria mamaroraga kwa hinda riria ukoretwo wira-ini uyu ni hinda ria makiria ma miaka 30 no tuge uguo hihi ni ukuona ta thirikari ikoretwo igikoria kurabatarania kurora ciana ici na mawathe onacio ni ciatugwo ta ciana iria ingi ni wamenya cukuru iria ndari ya thirikari na sponsored by Salvation Army koguo ndiari na thina ona ni no aria matarahota gwikinyia thukuru ta icio tondu mathukuru macio ni matareri hihi ni ukuona ta marumbuyagia uria kwagiriire uria ciana iria ingi iguana gutaru kurare na mungururio wa kurora ciana iria cieka kirathi gia 8 no itinaingira secondary aciari makerona no mathitangwo no nduraigua undu hihi urekirirwo kurora ciana iria imecii cina mawathe itathoma hihi ni undu wa itumia aciari matire no hoti thirikari ni ikoretwo ikiuga ni ina kiwango kia ciana icio ciothe ciina mawathe na uria nyonete thirikari ndi discriminateaga even private ni wamenya iyo yakwa ni private tondu ti ya thirikari ringi ni njiraga muciari thie kwa CDF tondu nie ndi mwarimu ndingihota guthie niwona mwana ucio ti wakwa nie wira wakwa ni guteithiriria mwana uriku ucio ndimurute uhoro uyu wa daily living skills na aciari ni makenaga ngamwira thie kwa CDF ni kuyuriria form
ngũiyũrĩrie form ũthiĩ ũtware kũu ũmere mwana waku cukuru na ũgerie kũhoya bursary hamwe gatagatĩ-inĩ kao, na ti othe nĩ maheagwo kanyamũ kanini, rĩngĩ makaheo 3,000 ũrĩa ũhetwo nyingĩ nĩ 5,000 na ti othe. Igateithĩrĩria kaũndũ. Igateithĩrĩria. Rĩu ũguo no iteithagia na ti mũno. Thaa ici mũndũ angĩkũria hihi nĩkĩ gĩkũritũhagĩra mũno harĩ kũrera ciana ici na gũcirora, nĩkĩ ũngĩenda hihi ũteithĩrĩrio mũrigo ũhũthahũthe? Rĩu rĩ, ingĩona mũndũ ũkũhota kũndĩhĩra rent kana aigua tha mũno angũrĩre handũ ũhote gwaka cukuru, tondũ niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ ngĩena cukuru nene piũ. Ingĩona mũndũ angũrĩre plot onokorwo nĩ ha kana ha, njake cukuru, ciana ici igĩe na a big space. Tu, ta rĩu haha tũrĩ ndĩna atumia nyandĩkĩte. Atumia acio rĩ nĩ ndĩmarĩhaga na nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ta rĩu mweri ũgĩũka gũkinya nĩ ndĩrathiĩ kũmarĩha rĩ, ũkona rĩngĩ nĩ ndĩrarigwo mbeca ciao ngũciruta kũ, na nĩ marutĩte wĩra wĩna hinya mũno gũkoma na ciana icio, kũmathambia, kũmahe irio, na nĩ mendete ciana icio mũno, tondũ nĩ monire nĩ nyendete ciana icio na nĩ ndĩmendete. Rĩu ingĩona mũndũ wa kũndeithĩrĩria ngona tũbeca twa kũmarĩhaga, na angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũhutio, tondũ wĩra ũcio ndiugaga kũũtiga, na ongorwo nĩ ngaũtigĩra mũndũ wĩna tha ta niĩ, kana ndaigua nĩ ndaremwo piũ. Na rĩu tondũ ndirĩ mũrwaru, njugaga no ngũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ twendaga pampers mũno na nĩ very expensive, ciĩ thogora mũnene mũno. Na ciana ici nĩ waigua rĩrĩa waingĩra kũu gũtirĩ na smell. Nĩ waigua? Korwo ti kuohwo pampers, tondũ nĩ ciĩthiagĩra, nĩ wona nĩ ciana itiremenya kũrĩa marĩ. Rĩu pampers nĩ challenge nene mũno yakwa. Tissue na mathabuni na indo icio ciothe cia gũ-keep nyũmba ĩyo gũkorwo ĩ clean, harĩa mathomagĩra na kũrĩa makomaga, ta ndeto ũguo, indo cia mĩthemba ũguo. Na tu, irio nĩ ciatuĩkire very expensive. Ingĩona ona andũ makũni support na mũtu, mũcere, ciana ici itirĩaga gĩtheri, tondũ ciana ici disabled, ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo na magego, matikoragwo na magego, koguo tũrĩaga mũcere na ngima. Rĩngĩ tuona tũrigũ ngamarugĩra, o ũguo indo ici njororo. Mũndũ ũngĩenda gũka hihi rĩ, kana gũgũcerera mũthenya ũmwe akĩonaga ciana ici, angĩgũkora ha, mũkoragwo kũ, na hihi namba cia thimũ tũkĩrĩkia? Rĩu niĩ ngoragwo gũkũ Landless, na thukuru ĩno ĩ hakuhĩ na thukuru ya private ĩtagwo St. Martin, na kũu nĩkuo ũngĩhota kũngora. Most of the times ngoragwo ndĩ kũu na ciana icio throughout, no rĩrĩa ngumagara ngamacarĩria irio. Namba yakwa nĩ 0722 36 58 24. Ũkĩrora mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka rĩ, Ngai angĩkũhe hinya na akũhe muoyo na akũhe ũhoti, ũreyona ha? Niĩ ndĩrenda Mwathani ahararamie mĩhaka yakwa, nĩ thukuru ĩhote kwĩrũgamĩrĩra, ndige gũkombora. Ũcio nĩwo wendi wakwa. Ngai akũrathime. Amina. Nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũreka, kũrĩa aciari matete ciana ciao nĩ ũndũ ina mawathe ta marĩa ciana iria ũrarora irĩ namo, no we ti ciaku, na mĩaka nĩ thire, no ũgerutĩra kwĩhinyĩrĩria kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩnini mũgayane nao. Amen. Nĩ ngatho.
Mwiroreri wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira ya mathaga maitu ni wakiiguira mwana waku na angikorwo ari na kawathe kana ari na wathe o wothe ndukamuteanirie munyitirire no athome na atuike o mundu ungihota kwirugamirira muturire-ini uyu niguo twakorwo tukithomithio na tukionithio ni Mrs Penina Mululu ni mwarimu wa maundu kana wa ciana irire na mawathe matiganite kwa ihinda riri niwe mwambiriria na niwe urathie na mbere na kuramata mucii kana thukuru ya Hosana Special School ciana irire na mawathe ma kimeciria. Njitagwo Njoroge wa Kimani, gia no tuku mwega. Thank you.